Martin wa Janet mukira geithi murori wa njata kuria guthera turorera tabarĩri-inĩ ya gĩthima kĩa Muoyo. Mandĩko mandĩkĩte makauga handagai kũrĩa mũrĩgetha na tondũ ngakĩgetha mũciĩ ũcio nĩndamatigagĩra 10. Jesu okite gucokia ndu mugunda ũrĩa twarutorũrirwo. Ndatuĩria ndĩraigua atĩrĩrĩ kana ndĩrerwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai atĩrĩrĩ mahĩngĩcĩtwo na haha gwatuĩkire Saitani etuire nyoka agĩkora andũ a Ngai na akĩmahĩtithia. Na ngwĩciria nĩ rũhĩ kanyuirwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wa kũngia. Na nowe rũhĩ rwa Jehova akũringĩire haha ũgwĩte hakuhĩ biũ nĩ Mogadishu. Nĩ mũini mũkũrinũ ũrĩa ũrĩigweta mũno harĩ kũinithia kĩgoco na nĩ oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Kĩgoco Master. Andũ mamũmenyire na rwĩmbo rwa Nĩtũririkanĩtwo. Na rũngĩ rwa Nĩtũmũnyihĩrie rũrĩa mainĩte na Obed Karanja. Ũyũ nĩwe Ngai wambire thĩ na igũrũ ndingĩrĩ kayũ garũra maũndũ gĩarũrire mũtumia wa Loti agakũigua akĩmũtiga Yasumbĩ gĩtũmũnyiĩrie tũtarĩ mwayake tondũ nĩ kayũ garũra maũndũ. Hihi Martin nĩ ũ? Kĩhumo gĩake nĩ kĩrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ macio ekaga matũmaga andũ mamuone ta njata thĩinĩ wa Mount Kenya Region? Ũmũthĩ nĩ njata itũ tũrikĩre hanini tũmenye kĩhumo gĩake, nĩ maũndũ marĩkũ macio ekaga magũtũma tũmũkũngũiye. Nĩtwĩkĩte harambĩ maita matatũ gũtirĩ mũndũ ũkaga kĩona rĩu ũhoro wakwa nĩwarema nĩwaneneha ngĩtiganĩria ũguo. Nĩikarire thikũ tondũ atwarĩtwo gwĩ Thursday nginya Friday ndarĩ mũthondeke nginya Saturday. Martin wa Janet aciarĩirwo mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ, Mũrang'a na agĩkũra o ta ciana iria ingĩ. Martin athomeire thukuru wa PK Primary ũndũ ũmwe na secondary kũrĩa atigĩire thukuru kĩrathi gĩa form 3 nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, agĩcoka agĩũka Kiambu mũciĩ-inĩ kwa mũtumia wĩtagwo Mama Jane. Kuma e mũnini Martin akoretwo arĩ mũkũrinũ na wona oka Kiambu nĩathiaga kanitha wa African Mission Holy Ghost wa Gĩkũrinũ kũrĩa oĩkaine mũno nĩ kũhũra ndarama. Nĩaikarire kwa ihinda iraya ta mĩaka 4 angĩkona wĩra, no mwaka-inĩ wa 2003 nĩonire wĩra wake wa mbere ũrĩa warĩ wa hoteli kũrĩa arĩhagwo ciringi 100 o mũthenya. Martin ugaga wĩra ũcio ndawendete na thutha wa ihinda acokire akĩũtiga. Mwaka-inĩ o ũcio wa 2003 nĩguo mami wao akuire na akĩgerera ihinda rĩarĩ iritũ mũno. Thutha ũcio nĩonire wĩra wa makanga mwena wa Kiambu, ĩndĩ nĩageragĩra mahinda o maritũ ta kũrutwo kĩremba rĩrĩa acongorana na borithi na andũ nĩ tondũ ndamaheaga mahaki amu wĩtĩkio wake ndwamwĩtĩkĩragia eke maũndũ ta macio. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe Martin no ainaga mũno na akĩambĩrĩria gũtunga nyĩmbo ciake, ĩndĩ ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ studio. Amwe a aini arĩa makoragwo makĩmũ-inspire nĩ mũini Sami Nene na Heze Ndung'u. Akĩruta wĩra wa makanga nĩguo acemanirie na mũini Dennis Mutara ũrĩa wendagia matunda mwena ũcio wa Kiambu, na hau makĩambia ũrata na akĩingĩra timu-inĩ ya kũrũria CD na kũmwenderia. Mama Jane amũnyitĩrĩire na njĩra nene na kũrĩa amũheire mbeca cia gũthiĩ studio na akĩrekodi album yake ya mbere ya Ngai nĩwe njire gĩthima, nyĩmbo iria ciathakirwo rĩmwe na rĩmwe redio-inĩ. Kũrĩ mwaka wa 2009 nĩarekodire album ĩngĩ ya Mwathani tuonie harĩa tũgũtheremera,
album ĩrĩa yamũkĩrirwo wega na kũrĩ mwaka wa 2010 akĩambia gwĩtwo kũinithia kĩgoco live tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩke Inoro ceceni-inĩ ya Inoro FM na akĩinithia kĩgoco kahinda-inĩ ka mĩaka 2. Thutha ũcio Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩamwĩtaga kaingĩ kũinithia kĩgoco crusade-inĩ cia kanitha wake wa Beyond Boundaries Ministries. Nyĩmbo iria ciatũmire Martin wa Janet akamenyeka na ngumo yake kũhunjia Kenya ng'ima ona nja wa bũrũri nĩ rwĩmbo rwa Nĩtũririkanĩtwo na Tũmwĩnyihĩrie rũrĩa mainire na Obed Karanja. Wĩini wake nĩ ũtwarithĩtie o wega na nĩ arutĩte hits nyingĩ ta cia challenges iria Martin wa Janet anagerera nĩ kũnyitwo nĩ borithi akĩũrĩria CD wendia CD hathara ogetha one mũtu na nĩ aririkanaga mũthenya ũrĩa mathiĩte na Dennis Mũtara mwena wa Nanyuki kũrĩa akuire CD cia nyĩmbo ciake 300 na kwa ihinda rĩa thikũ 3 endetie o CD 5 tu. Mũtara nĩ amũrĩhire nyũmba ya gũkoma arĩ icera mwena ũcio na akĩmũgũrĩra irio amu CD cia Mũtara nĩ ciagũragwo mũno gwĩ ciake. Martin nĩ mũmemerekia ũrĩ gatũ na anahutia ngoro cia aingĩ kũhetũkĩra tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ceceni-inĩ ya Njata TV, tabarĩra ĩrĩa arehaga andũ marĩ na mathĩna matiganĩte magatuĩka a gũteithĩka. Ningĩ no arĩ na gĩbindi kĩa Martin Janet Kĩgoco Band ceceni-inĩ oro ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ arutaga wĩra ceceni-inĩ ya Kameme TV. Mũtumia ũrĩa Martin ahikirie wa mbere nĩ mũini Ruth wa Mam ũrĩa macemanirie nake kanitha-inĩ na marĩ erĩ marĩ na ciana 2. Thutha wa kũhĩtania na magĩtigana nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ wetagwo Biti wa Maitha ũrĩa marĩ nake nginyagia ũmũthĩ na nĩ erĩga kũmũracĩria na maciarĩte nake ciana 2, koguo in total Martin arĩ na ciana 4. Utonga wa Martin ti aingĩ maũĩ ĩndĩ ndeyagĩire tũindo twake arĩ na kambuni ya Margent Paint, nĩ mũmemerekia ceceni-inĩ ya Kameme TV oro ũndũ ũmwe nĩ brand ambassador na influencer mũnene mũno. Nĩwe warĩ mũini mũkũrinũ ũrĩa wahũragĩra ndebe ngwatanĩro ya Azimio na njĩra nene na anarutithania wĩra na atongoria matiganĩte ta ũrĩa warĩ president wa gatatũ bũrũri-inĩ Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na ũrĩa warĩ atuĩke mũnini wake Martha Karua. Rũu nĩruo rũgano rwa Martin wa Janet ũrĩa thaa ici nĩ ũmwe wa Kikuyu celebrities arĩa makũngũyagĩrwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi wendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa Martin wa Janet? Nĩtwaranĩrie hau ha comment section. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tipple M Favored na gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV. Tũcemanie in my next video. No ririkane gũsubscribe okorwo ndũkĩrũra gĩ-subscribe nĩguo ndũkahetũkagwo nĩ tabarĩra ĩno ĩrĩa tũrĩrikagĩra kũmenya makĩria njata citũ.